Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Goko mwena wa mbere maundu nĩ manyitana na maundu nĩ mathogothana makiria. Justin Bidan Muturi hena kaundu anika na nĩ kaundu very sensitive, na kaundu gaka katwarwo igoti-inĩ nĩ kũhũthĩire gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere North constituency kĩahota gũkorwo kĩ nullified. Ũngĩrora form 34A ya Kanyua Bora, results iria ci poto-inĩ ya UDA nĩ results tofauti na results iria ci thĩinĩ wa form 34A. Ũngĩrora forms results iria ci thĩinĩ wa poto ya UDA, mauga votes cia Newton Karish nĩ 141, yet ũngĩrora form 34A iria ĩcainirwo nĩ kahũrwo mũhũri nĩ IEBC nĩ Newton Karish oine kura 236. Kuonania atĩrĩrĩ, hena ũndũ wathiĩ na mbere hau ũtaraereweka. Justin Bidan Muturi andĩkĩte ũũ: So, according to UDA, Honorable Newton Kariuki Ndingwa got 141 votes in Kanyua Bora, yet from 34A clearly shows 236 votes. Wacheni porojo za social media. Facts don't bed. Na ino niyo form 34A ndamwĩkĩra ya kũrĩa mwena wa Kanyua Bora, na nĩ ũkuona Newton Karish harĩ igũrũ ena kura 236 from kuma form 34A. Ino nĩ ABC, na ino nĩ transmitted electronically na nĩ hũndwo mbica. No thĩinĩ wa portal ya UDA kana kũringana na UDA mrauga Newton Karish oire kura 141. Nĩ ũkuona ũguo makoga mũthende kura 83. Koguo kura icio ingĩ ciko. Number 2, mũndũ ũgwĩtwo Methu nĩ aposti, na Methu andĩkĩte final tally Newton Karish 16,864, Rio Muthende 15,121. Gĩtimbũrĩ is still a disputed center. Methu akonania atĩrĩrĩ, Newton Karish nĩ acindĩte na agacinda Muthende. For your information, thaa ici mara celebrate ũguo, IEBC ndigũcia matangathĩte officially nĩ mũcindi wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mbeere North constituency. Nĩ ona Methu arauga Newton Karish nĩ acinda na kura 16,864, Rio Muthende atĩ anyitĩte 50,121. Na nĩ muona wega thĩinĩ wa form 34A kura iria ciho cia Newton Karish na iria ci uploadĩtwo poto-inĩ ya UDA nĩ kura tofauti mũno mũno. Angĩkorwo andũ UDA mararia na kĩrĩa mekuonaga thĩinĩ wa poto yao, ole wao. Gwĩciria maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere manyitanĩte, na gwĩciria ũhoro ũyũ ũgũthiĩ igoti-inĩ, na igoti nĩrĩo rĩgũtuithania cira wa kũrĩa Mbeere North. Ladies and gentlemen, yatiriri niki kũrathiĩ kũrĩa mwena wa Mbeere North. First, form 34A is very important because angĩkorwo ũguo nĩguo wagĩkorwo that means ona mũndũ kũrĩa indo iria ingĩ megũpostaga kũrĩa poto-inĩ ĩyo ti indo cia ciama. So no nginya form 34A ciothe cingĩrorwo ĩgetha kũmenyekane atĩrĩrĩ, kura iria ciothe cia Newton Karish nĩ ma ũguo ciatangathwo kana ti ma. But remember, bado IEBC matira mararia. Let's wait for IEBC meane final results. No ũhoro ũyũ ndona ũgũkorwo disputed igoti-inĩ angĩkorwo maũndũ maikarĩte nĩguo megũthiĩ maikarĩte na mbere, ndona magĩthiĩ igoti-inĩ. Remember, andũ a kũrĩa Mbeere nĩ magũithia andũ na njĩra nene mũno. Nĩ tuona magĩ-celebrate na Muthende, nĩ tuona andũ a UDA othe nĩguo celebrate mara-celebrate makiugaga Muthende nĩ acinda, Muthende nĩ acinda. No rĩu kũringana na Methu ũrĩa post, kũringana na ũrĩa Justin Bidan Muturi post, kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũthiĩ na mbere gũkorwo exposed kũrĩa mwena wa Mbeere North constituency. Rĩkana kũringana na ũguo marauga Muthende atĩ nĩ acinda, the fact is
mundu gwitwo Kiniki ni kuona tagia na kainya ugo niguo uhoro wa ma. Still UDA ikonekana atiriri ta irio na kainya thiini wa Mount Kenya region, na uguo niguo Kinara arendaga UDA icinde igetha yonekane irio na kainya. No andu a mbere kiuria ndiroria ni kimwe, yani andu no magurwo na mbia na metikire. It's so unfortunate. Andu no maheo mbia metikire. Mwirori barabara ici guthondekwo, posti cikigũithio mukona tarima thitima cigwikirwo. Andu a mbere niki mwaconorithia ruriri toro uguo tu. Ungirora thiini wa social media andu aingi aya mata support regime ino marendaga Newton Karish ahote. Andu a mbere no mwike andu uu, andu a mbere anyway, it's your decision na kila mundu ena haki ya gwika uria ekwenda. But Excellency, guko na drama nyingi muno. Drama ni ciku unfold na njira nene muno kumania ha riu guthie na mbere ni magotini yatiriri magoti ni mekurora uhoro uyu uria gubatie rekano na Malava. I'm sure they go to court. No riri magoti ni mekurora uhoro uyu uria ubatie kurorwo. Ladies and gentlemen, magoti ni meguthikiria cira uyu, ni megutua cira uyu na kihoto. We are 2 years to election, and 2 years to election ni nini muno, but macira mayo mothe ndona magithie magotini. No riri aria marona haki yao te yagararitwo ni mekuona haki yao. Ni kiuria ndiroria, aria marona haki yao ta yagararitwo ni mekuona haki yao. Aria marona kura ciao ta ciaiywo ni mekuona haki yao kugera magoti. Excellency, tuone vile mambo itakuwa. Guku ni kwa Kiko Podcast, ni updates cia maundu maria mothe marahanika na maundu maria mothe mathi na mbere. I keep updating you on muthenya wa rucio. I keep updating you maundu maria mathi na mbere na maundu maria megukorwo magithi na mbere. I keep updating you, ladies and gentlemen. Uguo niguo gwikarite na macio na maundu maria mekwo. Guku ni kwa Kiko Podcast. Maoni manyu mariko inywe muranatia. Thengio ngamatira mathime guys, tizo diris koni iko nini. Thengio ngamatine amarathime.